tuthie hau hangi Niguo no handu tugukindagira handu tugukindagira ngwenda kwaria haria hakuga atiriri andu ni karaja wa gweta kaundu kau ati andu ngomi ni akoma no ni atiga muka munini muno na yamutiga na twana wenda kuiganitie tondu ti mundu ugaga ciana iria ti kwira mundu eragwo ati ukugea igiri mundu wendaga ciake ngugea ciganona kinya haria Ngai ukimukinyiria muico riu ugacoka wakora na wandu ara matigwo ri ikinya ria mbere handu ha uguo karaja kuga muthuri ura watigwo arangire mucio uyu aheane ugitiri na njira nene ahe mutimio uri twari gatie kuonekaga tari o mundu o uguo tari kienda acogothagwo nginya ndi ihe uguo makaga kureka gwikwo tondu murwanyina na mundu abatie gukorwo uyu wakoma abatie kumuhe ugitiri wa na njira ciothe wake kwendeka uithe wa ciana akaingira hau na mutingemenya tofauti nginya makiaria na ciana cia mucio ni ithe mararia nake mutumio makiaria nake ni muthuri mararia nake umuthi uyu andu a mbere kuingata mutumio uyu wakua mutumio wa muthuri uyu wakua ni andu aria me mucio matongoretio ni nyaciara we na kuyarithia miario ngi ati ni irumi marekira hau we mutumio uyu na wendo aingatirwo maingatage mundu makimwiraga atiriri ni okuri mundu agucoka kuria ekitate mukuria oimete reke ngwire ngomio hau ikomete ya mundu ucio wakomire agitiga ciana igiri no uyu ari ogukuri riu we urenda kumuingata atige muthuri we akomete haha we umuingate kiria gikwarahurwo uria muthuri ri nginya nawe nduri korori na thayo ciana mutumio uyu ni agira guthi na mbere na kugea na riu ni njui ndauga uguo ni njui ni ndaringithia handu andu matenda kuigua no uguo niguo guthiaga tondu mutumio uyu ti ati akinyagia hau na agirire kuongererwo ciana icio na njira uria we arenda na gugithiaga na mbere na njira iyo ri he igongona ritari coka gwikwo hau no wega gutherio uguo ati mutumia angigira ciana guku na mwendia wa ruhiu icio ri iticoka guka gwikirwo igongona ringi ati ria gutuithanio na njiarano iciarirwo hane mundu uyu itaragwo atiriri thakame iria irutirwo ni mama wao ni ithe munyinyi ya gutunga mwana to mwana no nginya agitungwo ri itaragwo ni atunga mwana na ni aciarithania mundu uyu muthuri uyu na mwana uyu uguo gutiri igongona tuicoka kuga ati nduithanio na njiarano mwana ucio ni aringira na maundu macio haria cira ungiukira munene ri ni mutimia ambe ore toguo araingatwo athie agie ciganona na kuu acoke riu acoka hindi ni kukage magongona no agikorwo ari oguku no kuongererwo ri mudigongona ricokaga guka gwikwo haria uguo ati ria gutuithania kana ria kuongerera kiria ndirenda kwaririria ni ati mundu ucio wakoma mutumia wa ngomi ndaigatagwo ndahikagio na ndabatie gukorwo akiuga tondu wamwira atigane na mundu ukuhitukiria hinya mundu ukomete ni agucinda hinya nikigua mundu akiuga nani ngikauma thi no ni mugetikia uguo ni amenyaga ni akagea hinya ucio akagea ri angitweka na kuingatwo na ri na hinya ugukirite ri inyue ni inyua ukora riu macira maraturiti damage ya hari urionaga mutumia mwene muci akiuga ni mwatigire kundora ni mwadigire haha ndwarage no ndareka ithabu kwimuka wa murio aingatire ati ni ndiraiguire ndajia kunyitwo ni kamurimo angake ndirarwaririo anga ni ng'ombe iragurukirie guoya ti uguo we uraingatire mukawi haha wene watigirwo ni ngomi iri na hinya gukira nikirona nawe wambiririo ni tumaundu twa hwe kamurimo gatoraga andu kaigua niko gagutwara na kwaja gagutigirira ati we nawe no nginya wone ciana ciaku nacio ikitindikwo muno nigetha urutio na andu ere cieri uguo we ni ukunyiteka ni ndu wa mukawene uyu uingatia uririkane mukui agithie mutumio watigwo atigagwo moko-ini ma Ngai aroragwo ni Ngai na no mutiga mwamera hindi ya mathiko Ngai ni ari uka kumurora mucoka mukariganirwo ri ati Ngai ni ari uka kurora uyu wa ndigwa mukajia kuingato hau muraigatiro ri ari na riwo mwatigire muiga ari na no guo na Ngai ohana ri ngomire yukagira no uru muingi muno agoka gutetera mukoyo na ciana ciayo riu we na ukagetherwo ni kaundu kale no ngirora miji mingi ni ukuona muci muingatane ri fujo ere koragwo kuo muci muingatane ri ka onoge aingatagwo kana kagithio thayo onoge makauga ati tutikomuingata no makaikurukagira hau makiaragia uru matirambo ikata no chuguira maamwira ri ndaenda kumuona ni ura araigwa uru ngoro yake ni ura aikara gicinduragwo karagirio kiugo ni agugithie
na umenya nĩ inyuĩ mwamuingata ũguo mweka rĩ na inyuĩ mũgacoka kwarahũkĩrwo mũkorwo rĩu kũu kwanyu gũkũiyũra indo ingĩ itauma kuo kũu nĩkuo kũrĩgĩa mathĩna maingĩ na mbeca cianyu itirĩ rũgama harĩ inyuĩ tondũ na inyuĩ mũcindanie na mũndũ ũtarĩ na kĩrĩa ciana mũtumia atigwo tũguo Karanja ũkũgereire nĩ arekuongererwo ciana nĩ ararongererwo na andũ matige gwĩkĩra watho tondũ andũ metuaga rĩ tarĩ o bodyguard ya mũndũ marugama atĩ matienda kuona arũngiĩ na mũndũ na matirenda na nĩ maremirwo nĩ kũmũhe ũithe maremirwo nĩ kũmũhe ũithe atĩ ona ngoro yake ya mũtumia ũyũ wa ndigwa ĩngĩtuba rĩ ndararekwo arie na mũndũ ũngĩ ta Karanja angĩamwĩre kũhana na no akĩigua korwo nĩ mbarĩ ya Waruhiũ ndararekwo aheo ũhoro ta ũcio marie macie na matiramũhe na matirenda kuona arũngiĩ na mũndũ ũngĩ na tondũ matarenda ũguo rĩ rĩu makamũiyũrĩrĩria ruo rũrĩa ngoro-inĩ harĩa nĩma nĩagũgĩthiĩ no na inyuĩ kĩu mũraria no twĩtinda tũkĩaria haha tũkiugaga anga mũkũhoroherio actually nyonaga rĩrĩ Njenga mũndũ angĩkua ũmũthĩ your brother inyuĩ arũme hena kaũndũ bandũ macokete gwĩka makeherera mũtumia ũcio in terms of ũgũrani mũrũ wa nyũkwa angĩkoma atwarĩte mwatĩ na harika tigai kũrekereria mũtumia ũyũ ategoka kũgũrwo nĩ ciana nyitai ciana icio nyitai mũtumia ũyũ nĩ athiĩ kwao on behalf of your brother ucio utari muoyo nigetha muthie mumugure tondu kwenda mutumia ni kumugura mumuguranire your brother nigetha ona ngomi iyo ibirira ri ikene tondu guo mweka mwacokia mwana mucie tondu mundu aciaraga nigetha agaciarwo gutiri mundu uciaraga ni undu wa ndungi na thire wa guciara ni guciara gutiri undu ungi ungicenjia undu ucio riu mundu ucio ne ngomi no agakena na ko ngomi ni ciaragia na Ngai no agakeria na Ngai akiuga my brothers marora thimu tondu ndatigire mutumia ndorete mwate na harika no muthi uyu ni gwathie kwagurario na kwagurario ciana ciakwa ni ciakwa riu na mutumia ono wakwa ndakoima ko no uthu ucio munene tamaka mutumia wa ndigwa wa miaka 40 sincerely speaking tutari ko tu hypocrites turi ahonoki turi Kristiano ka turi arumiriria kirira giki turenda mukuga mutumia wa miaka 40 na ndekugia mundu rume nginya agakua no uguo niguo twendaga ona twina Ngai umuingi take ona he muthuru ajiraga turagucaniria Ngai mu Kristiano agweta Ngai wake na ithu agikuo tukagucia mwene nyaga na guku Ngai agatigwo ekiharo tondu niki mundu ucio raigata andu mundu gwitwo Njenga andu acio ni andu maroka kanitha Sunday na Bible ijegeke na bako hata iriho na andu acio maraigata muka wa murwanyira ati matikugaira cia he mundu ahurire thimu akija marenda kugaira ciana ici ingi no kari aciarire murume akuari ateti kao ni kao mwana ucio ni wao murenda mwana ucio aikare ku egwitwo wao taruo arauga atiriri hello Njenga natazama nikiwa Githurai 45 niulize kama ni vizuri ndugu ya bwana kuniridhi cause bwanangu alikufa nikaambiwa mimi ni mdogo nichukuliwe na ndugu yake nyamuthabie no tia kome nake muselu hane warauga tondu auga mimi nilitoka huko na nikaenda kujikalisha aletwo rules hau ni hothina munene tia muoya kome nake kugo magongona maria marekagwo ni muru wa nyukwa wikagemo tiga igongona rio riri tiga riu tu talo lage gakinya kuma we mutimia ri urecira rau maana kwenda uyu wakinyire kuma uyu rauga Githurai akiuma agithia ati gwikaria kuria ndarauma ni uri endete kuma arauma ni bara iria atigirwo guku na kiaga mumunyiti tondu korwo he muru wa nyina kana muru wa ithe muru wa ithe waingirire ithenya-ini riu akwire maundu mane ma Ngai na guku ndroima na uria wothe uri bataraga ukanjira mutumia ucio igwaga munyite ciana ciake kaigwa inyitirire na irengitire ni to mutumia ona angikona mbeca ihana atia hatari na mundu arera gathina kau gake wonaga gwaku no taribia na nio ibi unduri no nginyoke ukwira riu tugeka atema na nio ibi unduri ona ndiramwite wai tondu arenda kuigwa kiugo giaku nikio kia mwisho uguo kiugo giki kia mwisho gikokira mundu rume ati na mutimia ni akwirwo ri ni aheo mundu uyu ungi waoka kumuikaria endwo aharirio anyitirirwo na njira ciothe wona mutimia ucio agitura guku thayo uri bata muno no ni uimanagwo ni kuria mundu akuhikite tondu andu namba nene mationaga ciana na mationaga mutumia mona akagunda karoka gutunya no haria no kagunda kau tondu rakaigwa ri ona mangithi ko hau kanyamu kau ni kanyamu kanini ona gatari guna andu
na niko kamera nĩ irwo katũma andũ matũre na ndwari tondũ mahũrwo nĩ ũndũ wa kũingata mũka ũyũ haha mũgambo wakwa nĩ atĩrĩrĩ mũndũ agitĩrwo ona mũrũme atarĩ ho nĩ tondũ nĩ Ngai weheririe ũyũ we agũtiga mũtumia ũyũ athi aracĩrio nĩ aya matigara me muoyo mali maracie o ta mũrũme arĩ ho na gũtikageria kũgwetwo atĩ mũrũme nĩ aragĩkuire ndũĩ na andũ angĩ mũrũme wa mũndũ ũyũ tondũ nĩ aragĩkuire rĩ tũgũkamũtũra mũgũtũra aca tuoka kũgũra mũka ũyũ witũ tondũ mũka nĩ wao othe ti wa mũndũ ũyũ ũrakuire mũka akoragwo we wa nyũmba ĩno yothe nĩkĩo tũthiaga na nyũmba na mũhĩrĩga tũkaracia atuĩke mũka witũ getha atuĩkagĩre maũndũ ta mana kana matano arage ũrĩrĩ gũkũ na arĩage ndĩa cia mũhĩrĩga ũyũ rĩrĩa mũhĩrĩga werana nĩ twathiĩ kũrĩa akamauma thutha akarĩa na ndakerwo we ndũgoke agathiĩ akarĩa na twakinya kũihũrĩrwo rĩ ona agatũgaĩra ndĩa ici cia mũhĩrĩga ũyũ na ciana icio ciarĩte rĩ nĩ itiga gũteithũranwo icio no itũmi ikoragwo irĩ cia mũhĩrĩga ũyũ ũcio agakorwo na itũmi ta ithano na rorĩrĩ rĩ agakĩihũra maũndũ macio nĩmo magũtũmĩte mũtumia ũyũ ekete aikio gũkũ nĩ marĩkĩrĩrio tondũ maũndũ maya mothe Ngai nĩwe ũgũtũmĩte makinyanĩre na no kĩũndũ kĩmwe tu kĩehera o kĩa mũrũme kwehera ũguo maya mangĩ mothe ndĩa nĩ arĩgaya mũhĩrĩga nĩ arĩrĩa ndĩa cia mũhĩrĩga mũtiĩrĩ mũngĩmũtiga atĩ muge we ndũgoke we ndwagũrĩtwo ũndũ aca nĩ agũthiĩ arĩa ndĩa cia mũhĩrĩga nĩ akũgaya ndĩa cia mũhĩrĩga nĩ agũciara ciana cia mũhĩrĩga ũyũ no rĩrĩ ndaremetwo nĩ kwara na rwĩga tiga mũreregithia nĩ rũrio no rũkũihũrwo haya tũkĩrĩkĩria hau nĩngienda tũthiĩ mũhĩrĩga ũcio ũngĩ tũrĩkĩrie hau na nĩ mwageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Wambui wa Njoroge nĩ mũgaciko wa mbarĩ ya Ciri nĩ amũgeithia mũno mĩtambo-inĩ mũno tũkenaga mũno Wambui rĩrĩa ũgũtũma message ũkauga wĩ mĩtambo-inĩ sana makoragwo kũrĩa na Brendan kũrĩa Tahidi High very good Brendan ndiĩ rĩrĩa agathiĩ Tahidi University no nĩ agĩtũkia hai rĩu ngwenda kuga Airimu Ethaga Angũi na Isaka Mũyũ acio nĩo twatigia nĩana ũguo nĩo tũkendeana nao hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Isaka Mũyũ ndĩrathomire kĩrĩa kĩu ndamaka mũno atĩ rĩnyuĩ nĩ mũgatũthathaũrĩra atĩ Mũisaka Mũyũ tondũ ndathomire ibuku rĩu na ndararĩkia was a crippled arĩ kĩonje Ndagumia nĩkĩo tuge ũhoro wa zero Ndagumia ndahingire narĩ harĩa mũciĩ ndaimire anyway niĩ njĩtagwo Karanja wa Mwangi ndĩ mũithĩra andũ wa mbarĩ ya Mũrũria na erori nĩtũmwendete na nĩtũkenaga nĩ inyuĩ mũtũmaga tũkenjere kĩrĩra gĩkĩ o kũrĩa tũkenjagĩra nĩgetha tũgoka haha na inyuĩ mũtũtũmaga ngeithi tũkariganĩrwo mũtikamake tũtũmagwo nyingĩ no tũrĩkĩmũgeithagia ũrĩa tũrathiĩ na mbere korwo twĩ mĩtambo-inĩ ĩno niĩ nĩ nyonekaga kũrĩa YouTube ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkũnjĩka wega mũno wa subscribe ũthiĩ wethe Gĩkũyũ Academy ũthiĩ subscribe hau na wĩrore video ciakwa Facebook twĩtaga o Gĩkũyũ Academy group ĩna andũ 110 rĩu kana 109 hau na kũrĩa TikTok nĩ tũraingĩrire turetwo Gĩkũyũ Academy ngetha Gĩkũyũ Academy TikTok nĩ ũgũtuona gwĩciria tũkũgucio na Wachira wa Kĩboi ohĩgĩire maũndũ mau mũno na ningĩ nĩ ndĩ namba ya thimũ wahũra nĩ ĩkuoywo nĩ mũirĩtu ũyũ nĩ egũkũhe mahinda marĩa nyonekaga na ũrĩa tũgũkuona nĩ 0721 479 310 0721 479 310 tukorwo kũrĩa Destiny Gardens na tutigakorwo kuo tugakorwo kũrĩa Njogoo Kĩmakia okay harĩa tũthecagĩra ngoima mũrata wakwa Simon atũheaga venue njega mũno na nĩho tũthecaga ngoima cia kwambĩrĩria mwaka niho tũgatheca ngoima Sunday tũtingĩaga ngoima cigana ona tũgatheca iria tũrongoragĩria Ngai Gĩkũyũ Academy ndĩkanathire kĩrĩra gĩtikanathire tukambĩrĩria mwaka wega ũguo wĩ karibu sana mwena wa Wachira wa Kĩboi ngatho nyingĩ tũkĩrĩkĩrĩria mũthuri kũrĩkia na kuga tũkenaga nĩ andũ aya mathiĩ na mbere na gũtũikaria na nĩgetha tũkahota kwaria tũngĩũka haha twagenda kwaria tũtingĩka tũkenaga nginya nĩ message niĩ njĩtagwo Wachira wa Kĩboi ndĩ mũgathigia wa mbarĩ ya Cai ndĩ warikaria maina na ndauga mũgũtigwo thayũ na nĩ nyonekaga nani mũno ũngĩthiĩ YouTube ndĩ na clips nyingĩ mũno wandĩke Wachira wa Kĩboi nĩ title yakwa yothe nĩ Wachira wa Kĩboi YouTube no subscribe Facebook Wachira wa Kĩboi no like
TikTok ko ni kuogora kaige gora go Thursday utuko na ne bogo choka go TikTok Thursday ne demo ini faitaga tuguka ngithi TikTok alike wachira wa kiboi nayo ilioko ningekubanagia nayo ni de group itago wachira wa kiboi onayo keigire ciothe no twaragia nayo nyolekaga Ruiru bypass na Jumatatu niguo nyonekaga kuria Monday and Tuesday mundu ahuraga thimu na thimu nako yago ni muiretu waya nayo kwira uri okunyona wakija Ruiru bypass hule thimu 0728 123 600 0728 123 600 kiuria no kireme thimu-ini no gichokeke tungionana. Asante thayo asante sana ngatho nyingi muno ndinoga ni kumwira ati ni tucokagia ngatho Friday ukabo kaiga wira thi kidogo ugoka ndoria matoe ukorwo we accountant uhegeire horo cio wa mathabu miaka 25 na ndimenya niki andu manjui na kirira andu angi manjiragia riu uri undu ungi wekaga tiga kirira take muthuri ori ona biacara ciake muthuri twamenyanite kamere muno tugithii uguo tugitwarite ndugu iyo koguo ngatho nyingi muno asante ni tucokagia ngatho na mukigeithanie muci mwicoka tuingiria kuria TikTok ndukariganwo no wangeci onake ni uhigeire maundu macio ma TikTok muno wangeci ona tugagwita kuria wanjira wi mugaciku kana wiki Negakwira kimya kiu kingi Mike. Asanti niwe wikuo tutware matura-ini. Thengi muno Mike ndenda tuthie matura-ini tukorwo tukimenya uria maundu mahana na riri ng'aragu ithiete na mbere kwihirira matura-ini matiganite county ya Kajiado ni cungiririe aciari amwe guthie thukuru-ini iria arutwo maguragirwo amarugagirwo gya kuria thukuru-ini wa muthingi wa Elbisil ni gukoretwo na mutugo wa gicunje kia aciari guthie mathai-ini ma miaraho kurianira na arutwo makiuga ati thukuru yo noguo mwihoko wao amugutire kindu gya kuruga micini kwao. Masewadi wa Muriithi na riboti ino. Thukuru-ini wa muthingi wa Bisiri kaunti-ini ya Kajiado utwikite mutugo kuri gikundi giki kia aciari aria mokaga mathai-ini ma muthenya riria ciana iria iburiro irio makarara-ini ona mabeo gya kuria na ni kurumirira ng'aragu iria ithiete na mbere kubinyiriria matura matiganite gicigo-ini giki. Wakati unapofika wakati wa lunch hour unapata baadhi ya wanafunzi wakiwa kwa laini, wazazi ndio hawa nao wanaingia kwenye lango kuu nao wanapaga laini, na kwa vile kuna ile heshima ya mzazi hatuwezi warudisha kamwe. Tunawakubalia wanaingia na sahani na tunawapa chakula kama watoto kwa vile kiangazi kimewaumiza. Aciari aya aria rimwe marokaga riria mbembe na mboco cia kubariria kitheri irabubo wira wao koraga kuongania maiteka niguo mone egia kuruga macoka mucie. Anakuja shule anakula keseri, hata mtoto yangu ama hakuna chakula nyumbani, anakufa ng'ombe, mbuzi amekufa, punda, hakuna kanyumba kitu yote. Wakati wa kupepeta kitabu vilikuwa tunapepeta asubuhi na mapema. Lakini sasa tumehairisha kwa sababu wanajua wakati wa kupepetwa watapata ile mahidi na maharagwe waweze kuokota waende wapikie watoto nyumbani. Maugite gwakiriria kwario wa kuoragire mabio maria mebokaga na kuona matire kindu mangerugira ciana ona mainuka makauga monganagia maiteka magacoka magaikara o guku thukuru-ini metereire irio ibie mekiriro tunini twa kunyita nda. Kujaga shule kutafuta chakula kwa sababu njaa imezidi, ng'ombe ameisha, jua imezidi, badala ya kwenda kuiba inakuja kula na watoto. Walimu atasaidiaga sisi wa kwangu ya kuwadia chakula. Thukuru uyu ugite ni undu murito kuima aciari aya irio thengia wa gukorwo uteithio munene maramukagira wa irio ni kuma kuri andu a wendi mwega. Kieba kiao kiri irio nini iria matigaritie ciaya kuthira mbere ya tamu ya mbere kurika. Wazazi wenyewe wengine wanakuja hapa wakiomba chakula ya kwenda kupika angalau siku hiyo, wengine wanakuja na hata wanaomba ya kula siku hiyo, si eti tu ya kupeleka nyumbani. Anasema mwalimu, kwanza nipatie hata mimi lunch saa ile watoto wanakula. Ururu wa ng'aragu kaunti-ini ya Kajiado kuratweka ubutite makiria ma aikari 400 na kuraga makiria ma mabio milioni 1. Ngiribotera Inooro TV Jetago Masi Wadia wa Muriithi.
Ni wega mase wadia wa murithi na tukihoka ati andu ni meguthie na mbere guteithia aria manyiheirwo ni tondu wa ng'aragu iria ithiete na mbere na kugumira matura maingi guku bururi-ini. Hau niho tugutirihira mohoro maitu tucemanicie handa thaa 7 thiini wa mohoro maitu ma Inoro miaraho ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki. Thii na mbere na kwirorera tabarira cia Inoro TV.